Mwathani agocwo. Yes, ndĩrenda tũrorie ũhoro wĩ maandĩko-inĩ wĩgiĩ kũhoya na mũhoere ũrĩa ũnjĩkenia Ngai, tondũ kũhoya maita kũhoya to kũhoya, he mũhoere ũngĩhoya ũgakenia Ngai na ũkaiguo na ũkegwatĩra kĩrĩa ũkwendaga kwĩgwatĩra kuma kwĩ Ngai ũcio, na kwĩ na mũhoere ũngĩhoya naguo ũgakorwo ndũnakenia Ngai na kĩrĩa ũkũhoyaga gĩkaga kuonekana, na gĩtũmi kĩmwe ndĩrenda tuone thĩinĩ wa marũa ma Johana wa mbere 5:14. Marũa ma Johana ma mbere 5:14 marauga ũũ: naguo ũhoro ũrĩa ũtũmaga tũhote kwerekerera kũrĩ we tũmĩrĩirie nĩ ũyũ, atĩ twahoya ũndũ waganĩrĩire na kwenda gwake nĩ atũiguaga. Twahoya ũndũ werekanĩrĩire na kwenda gwake. Koguo ona ũkĩhoyaga Ngai ũyũ rĩ, ũngĩkorwo ũhoro ũrĩa ũrahoya ihoya rĩaku rĩrarora na gũkũ rĩ, naguo wendi wa Ngai nĩ na gũkũ rĩ, nĩ ũrĩkinyĩrwo nĩ ũhoro maandĩko maugĩte thĩinĩ wa Mariko 6 atĩ mũturagia andũ mũhoyage o tũhũ, nĩ ũndũ nginya kĩrĩra kĩrĩa mũrutanaga rĩ akĩrĩ o maathani ma andũ. Nĩ ũndũ ũngĩkorwo wendi wa Ngai ugĩte ũũ rĩ, na ũrahoya ũndũ ũrorete contrary rĩ, Ngai ndarĩ hĩndĩ arĩthiĩ nja ya kiugo gĩake. Na nĩkĩo twenda kũruta andũ kiugo kĩa Ngai ũrĩa kiugĩte, nĩgetha ũkĩhoya ũkahoya ihoya rĩringanĩte na uge wake ũrĩa wĩ maandĩko-inĩ. Kwa mfano ũngĩthoma thĩinĩ wa Mariko 10, injiri ya Mariko 10 uthome hau mũhari wa 29 irauga atĩrĩrĩ: nake Jesu akiuga ngũmwĩra atĩrĩ nama, gũtirĩ mũndũ ũtigĩte nyũmba kana ithaka agatiga ariũ a nyina kana aarĩ a nyina kana nyina kana ithe kana ciana kana ithaka nĩ ũndũ wa rĩĩtwa, nĩ ũndũ wakwa, na tondũ wa ũhoro ũrĩa mwega ũtakaheo rĩu matukũ maya tũrĩ, na akĩrĩrĩrio maita igana nyũmba na ariũ a nyina na aarĩ a nyina na manyina na ciana na ithaka hamwe na mĩnyamaro, na hingo ĩrĩa ĩgoka thutha aheo muoyo ũtagathira. Hau hena maũndũ matatũ ingĩenda ũthikĩrĩrie mũno marutanwo. Ũndũ wa mbere nĩ auga gũtirĩ ũtigĩte gĩkĩ na gĩkĩ na gĩkĩ ũtakarĩho maita igana. Yani andũ aingĩ makĩhunjia rĩ, maugaga mũndũ ũtete kĩndũ gĩake nĩ ũndũ wa Mwathani, tora mainaga na kĩndũ wateire nĩ ũndũ wa ũhonokio, o kĩndũ karĩho na kĩngĩ. It is not biblical. Koguo ũngĩkorwo ũkĩhoya we Mwathani nĩ ũndũ wa wĩra wothe ndutaga, njiguĩra tha nĩ ũndũ nĩwe weranĩire atĩ o mũndũ ũkamũrĩha kĩndũ na kĩngĩ, Ngai ndangĩigua, tondũ gũtirĩ handũ aigĩte agakũrĩha kĩndũ na kĩngĩ, tondũ tiwe ugĩte. Wathikĩrĩirie mũini wa rwĩmbo ũkĩaga gwĩthomera maandĩko, tondũ maandĩko matirauga ũkaheo kĩndũ na kĩngĩ. Mũndũ ũrĩa waheirwo kĩndũ na kĩngĩ etagwo Ayubu. No ithuĩ kĩĩranĩro gitũ, mũndũ ũtigĩte nyina, ciana na ithaka na mĩgũnda na maũtonga na ariũ a nyina nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩa Mwathani rĩ, na ũhoro wa ũthamaki wa igũrũ akarĩho maita igana. Ũcio nĩ ũndũ ũmwe. Ũndũ wa kerĩ nĩ atĩrĩrĩ, hena ũndũ auga verse 30 hau akĩrĩkia uga atĩrĩrĩ, na nyina atakaheo ithaka hamwe na mĩnyamaro. Hamwe na mĩnyamaro nĩ kuga atĩa? Ũthamaki wa igũrũ rĩ, it's not only when the salvation, it's on its silver slippers. Twarĩrio maũndũ marathi magĩrĩire nginya hĩndĩ ĩrĩa kũrahĩtana, nginya hĩndĩ ĩrĩa kuona moritũ ũkamenyaga ũthamaki wa igũrũ kĩĩranĩro kĩamwe kĩa iria ciĩranĩirwo rĩ nĩ manyamaro. Ngai ũcio ugĩte gũtirĩ mũtĩ wa mbara ũkagĩrĩra wĩra-inĩ waguo. Kĩu nĩ kĩĩranĩro. Those are promises of God. Thũ ciaku igĩgũkĩrĩra, gũtirĩ mũtĩ wa mbara ũkagĩrĩra wĩra-inĩ waguo. Ĩyo nĩ na ameni. Ningĩ mũĩranĩri ũcio weranĩirio ũguo nowe ugĩte atĩrĩrĩ, nĩ ũkaheo maita igana na ongererwo mĩnyamaro rĩ, hĩndĩ ĩno tũrĩ
Minyamaro te iguru ni guku. Ugithi na mbere akiuga atiriri, na hindi ĩrĩa ĩgoka nĩ muoyo wa tene na tene. Nĩkĩ ndĩrenda gũtheria hau? Nĩ ũndũ Ngai ũrĩa wĩranĩire maũndũ macio rĩ, angĩkorwo tiguo wendi wake rĩ, ona ũgerie kũhoya na ũhoye contrary to what the Bible says. Bibilia yauga ũkarĩho maita igana na ũheo mĩnyamaro na ũhoe mĩnyamaro ethenge, ndũgĩiguo nĩ wagĩrĩire kũhoya hinya ũtorie. Mwathani Jesu Kristo akĩaria thĩinĩ wa Mathayo augĩte, in the world you have temptations, but be of good cheer, I have overcome the world for you. Yani gũkũ thĩ rĩ, nĩ mũrĩonaga mĩnyamaro, no mũtikanathĩnio nĩ ũhoro ũcio, nĩ ũndũ nĩ ndoretie thĩ nĩ ũndũ wanyu. Ũguo atĩ kuga mĩnyamaro tũtirĩonaga, no nĩ atĩrĩrĩ, wehoka ũcio wamĩtoririe, you will just be an overcomer. Nĩ ũndũ kĩĩranĩro gĩothe ũngĩthoma ciĩranĩro iria ciothe ciĩrĩirwo makanitha marĩa mũgwanja me thĩinĩ wa kũguũrĩrio chapter 2 na chapter 3 ciĩrĩirwo overcomers, mũtoria. Na gũtirĩ mũndũ wĩtagwo mũtoria atarũĩte mbara. Koguo wacemania na moritũ, wacemania na mathĩna, tiga kũhoya thĩna ũthenge, hoya hinya wa kũmatoria, you move on. Twahoya ũndũ o wothe werekanĩrĩire na kwenda gwake. Hau nĩho my message ĩrĩ. Tondũ andũ rĩngĩ mahoyaga na makaga kũheo nĩ ũndũ ũrĩa ũrahoya contrary na wendi wake. Ũrahoya ngariũkũ ya ũrĩa augĩte. Angĩkorwo nĩ augĩte matukũ macio ma mũrigĩrĩrio mũmena Kristo nĩ akaguũrio rĩ, ona ũngĩhoya ndakanaguũrio no ekũguũrio. Hana mũndũ warathĩte Ngai akĩmũguũrĩria nĩ gũgũka gĩthingithia, na akĩratha na akiuga nĩ gũgũkũgĩa gĩthingithia, na wahunja manyitanage moko getha mahoye gĩthingithia gĩtigonje Kenya, akĩmera gĩakuhĩrĩria, akĩmera ona mwanyitana thĩ ng'ima no gĩgoka. Nĩkĩ Ngai ndangĩhĩngĩca arathe na ukauga nĩ gĩthingithia nĩ gĩgoka na inyuĩ muga gĩtigoke na ugire nĩ gĩgoka. You see, tondũ nĩ kĩĩranĩro. Matukũ ma mũrigĩrĩrio mũgakora maũndũ maya na maya na maya na maya, nĩ kĩĩranĩro. So ndũngĩhoya matigoke maũndũ macio mothe meranĩirwo, no. Na ndũngĩhoya waganu wothe ngethi. Na Jesu augĩte wega mũno matukũ-inĩ macio ma mũrigĩrĩrio, waganu nĩ ũkaingĩhio gũkũ thĩ, andũ mathugundage waganu mwerũ. Nĩkĩo ũkoraga mawaganu mangĩ, they are not even in the Bible. It is not recorded in the Bible. Tondũ nginya ũngĩthoma tarĩu he atumia matuĩka marĩ maraya, no ũmwe nĩ akomeire kana ka ũrĩa ũngĩ, maracirĩra kana ka ũyũ ũngĩ, no gũtirĩ handũ kwarĩ kiugo abortion in biblical times. Koguo maũndũ ta ma abortion ti waganu wakoretwo kuo Bible ĩkĩandĩkwo, na nĩkĩo ũtangĩandĩkirwo, kana wa mandawa ya kulevya gũthũkagia ciana. Ũgakora community hana ya homo bipolar nĩ ũrĩa merigirwo. Nĩ atĩrĩrĩ, twatwa kũhoya rĩ, kũhoya nĩ wega gũkorwo mũndũ oĩ maandĩko, akamenya kiugo kĩa Ngai ũrĩa kiugĩte, nĩgetha akĩhoya agakorwo nĩ o ũrĩa Ngai augĩte. Ũgĩthoma thĩinĩ wa Mathayo 22 verse 29 nĩguo atĩrĩrĩ, nake Jesu akĩmacokeria akĩmera, mũhĩtagia nĩ ũndũ mũtiũĩ maandĩko ona kana hinya wa Ngai. Amen. Mũhĩtagia nĩ tondũ mũtiũĩ maandĩko ona kana hinya wa Ngai. No nginya ũkorwo ũĩ maandĩko ũrĩa maugĩte, nĩgetha na rĩrĩa ũrahoya rĩ, ihoya rĩaku na maandĩko ma Ngai ũrĩa maugĩte igatwarana. Ti ũkahoyaga ũndũ contrary na ũrĩa Ngai arĩtie, tondũ Bible ũrĩa yugĩte rĩ, nĩ wega kwamba gwĩtĩkia nĩguo Ngai augĩte. Ũngĩthoma thĩinĩ wa Mariko he handũ arĩtie na nĩ hangenagia mũno, tondũ ũrĩa Bible yugĩte ũguo nĩguo final. Ũguo yugĩte nĩguo final. Koguo nĩ wega gwĩtĩkagia ũguo Bible yauga, na yauga nĩ yauga, nĩ ũndũ nĩ Ngai warĩtie, ũguo maandĩko marĩtie nĩ Ngai warĩtie. Handũ amarĩirie tarikari Mariko cigana nĩ ngũkwĩra thĩinĩ wa ibuku rĩrĩa Mariko he handũ amarĩirie, ngwĩre nĩ ha thĩinĩ wa ngwĩcia ti Mariko ũhũranĩtie ũhoro ũcio, nĩ Jakubu.
Jakubu 4 muhari wa 5 arauga atiriri kana hihi mukwegereria ati mandiko maragia mohoro ma tuhu anga roho wa Ngai uria Ngai atumire utore thini witu ni wiriragiria ukiguaga wiru kiugo gikene muno ni atiriri kana hihi hau verse 5 kana hihi